Niĩ ndũraga ndĩmũthikagĩrĩria radio yakwa ĩtĩcenjagia. Good. Ndũngĩcenjia rĩu no ĩkorwo a divorce course. That is one ground of divorce. Tondũ maũndũ marĩa mwaragia. Thank you so much. Makũngaidi bũrũri ũyũ. Nyambe nginyie ngeithi ciakwa nyingĩ mũno kũrĩ andũ ma Kĩrĩnyaga. Me kũndũ gwĩtagwo mwena wa Ndia, mwena wa Gĩcũgũ, mwena wa Mwea na Kĩrĩnyaga Central. Yes. Na ndĩmere kũu andũ no maragĩthikĩrĩria ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere. Nĩguo. Na nĩ marona ũrĩa thirikari ĩrutĩte wĩra. Rĩu kũndũ gwĩtagwo Mwea kwa Mheshimiwa Kabinga wa Thayũ. Yes. Bũrũri ũcio ndũrĩ wona rami. Ũronire rami hĩndĩ ya President Uhuru wa Kenyatta. Yes. Na isitoshe bũrũri ũcio ndũrĩ gũtĩ kũndũ kũngĩ kũrĩ kwa International Stadium terĩa akĩte kũndũ gwĩtagwo Wang'uru. Yes. Na niĩ ndĩra propose atĩrĩrĩ in honor of President Kenyatta. Yes. Kĩbaro kĩu tũgĩte Uhuru Kenyatta Stadium. Tondũ wa wĩra ũrĩa arutĩte na ona iria beta andũ ma Kĩrĩnyaga. Yes. Ithuĩ nĩ bĩndĩ tũrambĩrĩria kuona matunda ma thirikari tondũ kuma tuonire wĩyathi. Na andũ nĩ makenete mũno. Gũtikĩrĩ ona andũ marakiuga atĩ wĩra ũtirarutwo no angĩ no marauga wĩra ũtirarutwo. Yes. But the fact of the matter is wĩra ũrutĩtwe andũ magataba maĩ ciande. Ũngĩthiri kũndũ gwĩtagwo Mwea kwĩna about 100 kilometers ya rami. Ũngĩthi Kĩrĩnyaga Central kũnginya barabara tũrĩa tũtwaraga ng'ombe mũnyũ twĩna rami. So we can be able to say that for the last 5 years nĩ ndĩragĩhora 10 years. Yes. The last 4 years. Yes. Nĩrĩo ndĩronire stadium yakwa. Ngauria atĩrĩrĩ nĩkĩĩ gĩekĩkaga thĩinĩ wa thirikari ya mbere ya Jubilee. Kaĩ mbeca cia kũruta mawĩra acio gatonye ciathiaga ndĩrona ikĩrutwo. Yes. Kaĩ kwarĩ na mbĩa nyũmba-inĩ ya Jubilee tondũ rĩu nĩ hĩndĩ kũroneka wĩra ũkĩrutwo rĩrĩa mbĩa ciraceng'athengire. Ngeciragia atĩrĩrĩ ndaigirwo president akiuga atĩ abotete kũruta wĩra mũingĩ mũno for the last 4 years. Kuma andũ arĩa marĩ thirikari-inĩ arĩa metaga andũ ma thirikari ya Karen mamũkana na mathengathenga thirikari-inĩ. Ngeciragia no nginya okorwo icio nĩcio ciarĩ mbĩa. Tondũ rĩrĩa mbĩa ciathengire kũmbĩ nĩ twabotire kũiga mwere mũkombi nĩ tũrabota kũiga mbembe citũ ikũmbĩ gũte kĩndũ kĩrairia. Na nĩkĩo raigirwo president mũthenya ũngĩ nĩaugire atĩrĩrĩ ndĩraciona nyuma interview akakiuga atĩ bũrũri ũrata birioni. Yes, every day. Yes. Na the other day nĩ aratũcautionĩra arauga atĩrĩrĩ mwĩmenyerere mũtigathure aici. Yes. Nĩ aratwĩrire. Na andũ mararakara mũno gũtĩ mũndũ ũragwetirwe ndaiguire andũ megwĩtwo Arigathĩ na Icũng'ũ manegenete mũno ngĩmoria atĩrĩrĩ ĩnũ wa mũgweta ĩyo nũ wauga nĩ inyuĩ mũrerwo atĩ mũrĩ aici gũtakĩ mũndũ magwetete no nĩ tũrona atĩrĩrĩ kwĩna mũrengo ũmwe na niĩ njaragia fact na fact nĩ kuga atĩ kwĩna mũrengo ũmwe ũrĩa me thirikari-inĩ ya Jubilee kũu nĩku aici marona kũndũ mangĩkoma kũndũ mangĩbũna makarĩa kũndũ mangĩikara na kũndũ mena comfort. Andũ arĩa marathi kũndũ gwĩtagwo Karen ũngĩcũthirie mũndũ ũgĩtwo Bado kũu nĩkuo atũraga. Ũngĩcũthirie mũndũ ũgĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ athitangĩtwo na kungumania 12 billion. You know that's a fact. Ona ũngĩthiĩ igoti-inĩ nĩ ũkora charge sheet ici kũu. Ũngĩcũthirie governor witũ Kĩrĩnyaga nake kũu no kuo arorĩire. Governor witũ Kĩrĩnyaga niĩ ndarĩ ndĩmũ prosecutĩte thĩinĩ wa Senate. Na tiga nĩ guca niĩ ndarĩ mũikĩtie nja. Nĩkĩ nĩ ũndũ ndaruaga na wĩici na ungumania. Ngiuga nĩ ungumanĩtie 10.5 billion cia impressed ya thabari atathi. Million kana billion? 10.5 million. Yes. Na rĩrĩa ndamũtwarire thĩinĩ wa Senate na ngĩtwara ũira thĩinĩ wa Senate ngwĩciria akĩthiĩ agĩka ũrĩa akĩmenyerete gwĩka agĩsurvive. No EACC nayo nĩ iratũvindicate kana nĩ irabeine facts. Yes. Irauga atĩrĩrĩ it is true 10.5 billion governor million. Yes. Governor nĩ andũ mamenyerete kuya mabilioni ngwĩciria nĩkĩo ndĩragweta mabilion. 10.5 million nĩ ciũrĩte na nĩ governor woire akiuga nĩ arathi thabarĩ cia nja na ndathire. Ngoragia atĩrĩrĩ governor aĩkorwo wĩna connection na hustler aĩkorwo nĩ ũrathikĩrĩria ground no wĩtĩkĩre gũthikĩrĩria ground tũcokerie tũbeca tũu. Tondũ rĩu rĩ mbeca cirĩ cia mũingĩ angĩgĩthikĩrĩria ground ĩrauga aĩkorwo nĩ endete hustler rĩ icu mbeca ciatwarĩtwe ground nĩgetha igatwarĩre mũndũ wa Kĩrĩnyaga maĩ itware mũndũ wa Kĩrĩnyaga thibitarĩ. Rĩu thibitarĩ gwitũ Kĩrĩnyaga ititũraga ndawa andũ marahũthĩra ndawa cia miti shamba
ati na niturerwo ni twakiritwe a level 4 hospital. Kirugoya. It is true, the magnificent hospital is there. Ikutuskane Kirugoya. Ni Kirugoya. Kirugoya, yes. No riu ikuo no itina ndawa. Ikuo no itina facilities. Ikuo no itina mandagitari tondu mandagitari maitu othe ni mabutirwo wira. Tugathi tukathomithia ciana cia Hustler. Hustler akathia akendia ng'ombe yake. Hustler akathia akendia mburi ciake. Akendia kaua gake soko huru. Nigetha athomithie mwana wake atuike ndagitari, athomithie mwana wake atuike nurse, athomithie mwana wake atuike lab technician. Agacoka agoka akabutwa. Abutwo niki? Abutwo ati tondu ni aragitate na ni aratetera right ciake. Ciana icu cia Kirinyaga makiria ciana magana matano ri. Ti cia Kirinyaga, ti cia no Kirinyaga. Ciana icio iticiaritwo ni aciari iticiaritwo ni hustlers. Uracoka utwira ati nura thikiriria ground atia. Thikiriria ground na kwamba gucokia ciana icu wira nigetha twitikia ati nura thikiriria ground. Thikiriria ground na kwamba gucokia mbeca citu irio uratuika ni urite nigetha twitikia ati nura thikiriria ground. Ni undu wa riri kirikaniro ni hindira mundu agitwa Zakaria endire kuona Jesu Kristo abacire muteguru nigetha one Jesu. Na ria ikurukire akirwo ni akiuga atiri Jesu akimwira atiri ni ndatuika mugeni waku muthenya umuthi. Zakaria ndetikagia. No ria Jesu insistire na akithi muciini wake Zakaria ni abebenjekire ngoro yake na akiuga ni agucokia kindu na kingi acokagiria andu aria atunyite ndacokeria Jesu Kristo acokerie Hustler wa Israeli uria atunyite kuni kwitagwa kwirira na kubera mevia kugo ikoro mundu ni eririte na ni eberete mevia ni ambe acokerie Hustler makirinyaga mbia ciao ni ambe acokie ciana cia Kirinyaga mawira tondu nicio cia ingatirwe acoke ki atiriri ni kwa mbirite project nyingi muno tutigutiro tukiaria boro wacio but only those two issues ni that twitikiete ni aririte na ni ara connect na ground na ni athikiritie ground na njira igwete. Okay. Na nyoma mwiri ati athame mwaho niguo ndaiguire oiga ati nyoma mwiri no mumucokie giti-ini angithama mwaho oigire andu a Kirinyaga ni nyoma mwiri athie UDA mutigaire ndi Matthew na Ngai aragia ngoro yake bandu bega atwirire ati arwanie kuagwo na rwanio na kiuga atiriri mundu wina rwake atigaga ngite igikuga agathi kurumwo ni ng'ondu uyu ni ng'ondu irathi kumuruma uti mundu mutumite uti ground yathikiriirie tondu ariri it is too early kuga ati nurathikiriria ground. We are 9 months to the election. Maundu mokete magicenjagia vindu vichinjanga. Maundu mokete magicenjagia na riu ground ino arathikiriria ku ndio arathikiriria ground ya social media tumundu twitwa keyboard warriors tumundu twire riu agaciragia that's how the ground is. Kwina andu metagwa the silent majority. Okay. Na maramwirire we governor we onogo kana kiama gitagwa Jesu Kristo kana uke na kiama kiumite heaven giti gia Kirinyaga ndangiona niki ni undu andu makirinyaga ni manenda kindu gitagwa accountability na transparency. Okay. No ngietha kindu gitagwa accountability na transparency thiini wa thirikari ya Waiguru ndungimiona. She does not believe in establishing kindu gigwitwa institutions. Thirikari ya Kirinyaga ya Waiguru niwe, she is a government and government is Waiguru. Kwa ni kwenda kuweta in the absence of Waiguru gutikora kwina thirikari. Taru for example and remember transparency na accountability in article 10 matiga ma establish institutions strong at institution hiyo ni ga go survive either way kuo kana ndwekuo urero na mundu egwito president Kibaki ekire I establish the institutions ile isia mo survive aki establish kindu gitwa kera akina Kenha those institutions irathi na mbere na gwika maundu maria Kibaki ekaga kuko ni cia mo survive aki establish the NTSA all those institutions that President Kenyatta is now building on siambirie ku establish ni mundu gwitwa Uhuru ni mundu gwitwa Kibaki na President Uhuru Kenyatta akiro thirikari ni yake ni ma establish the project iriku kungenda kuga atiriri mundu wina areciro boro wa thirikari na good governance to nigo atiko 10 ugete I establish institutions no I establish institution within himself na nikiona president nikiona mundu marekeka kare ni ma UDA mena problem to the UDA ira establish around an individual mundu sto mutwite ngai mundu sto mutwite gakai kanini ati ungethenga thengie kindu gitwa William Ruto they know the entire thing ungetha UDA umeage. Okay. Na nikitora uga atiriri let us not build institutions around an individual
Reke twake institutions iria ika survive individuals. For example, ngicothie kundu ta America 200 years akina Jefferson na Madison ma established the constitution ya America. That constitution it must survive to this generation. Ati mundu agwitwa ginya arog president ogwitwa president Joe Biden president Trump. Yes. Arokire arakora gatiba kauobo. Na arakarumirira na ka establish 230 years ago. Yes. Ogu ni guthirikari ikoraga mundu agitwa Gatonye. Tukauga atiriri. Yes. Tutikwenda mundu uroka gutwira ati ni niengeka. Ni niengeka. Turenda mundu agutwira atiriri ninga establish institutions iria ikarutaga wira nigetha tutika build a god around an individual. Okay. For example, ungicuthiria tari muratore wake witagwo Museveni kuria turaga thiaga gucera ri. Ungiruta kindu gitwa Museveni thini wa Uganda will collapse. Ni ndio establish the institutions. Ungicuthiria kundu gwitwa Rwanda. Yes. Rwanda, if you get Kagame out of government, Rwanda collapses. Niki, tono dala establish individuals, ala establish dala establish institutions, yes. ala establish an individual. And that is not how to grow an economy. Economy koraga around strong institutions. Okay. To the institutions ni ipata kureta maundu megi governance. Yes. All right. Koguo gute mundu ramutumire. Okay. Gute mundu aroririe. Ground icio arari woro ayo te mundu tutimiwe. Na akone arathikiria ground ie. Neka ria mithikiririe wega. Okay. Ne kuigwa mururumo. Okay. Let's get to TV thegio ino ni mitaba ya Kameme FM na ona tugitithia heka undu wa raise hihi diuka ne tagurageria gutwira. Neta dioi ne gutwira kana niguo neta wageria kuhutiriria 2022. The one issue igagikorwo igitwithania ithurano ni uhoro wa aria magiro moigumanetie versus. Yes. In 2022 gwatuikaga atiriri na president ni araririe muthenya uria arari kundu gitagwo Ruiru. Araugire twemenyerere muno tikathure aici. Na mugikuyu ni athurite mundu gwitwo muici muno. In fact ungiamenyekaga wi muici wekiragwo mwatuni wina njuki ukagaragaruga. Ni agaragario na mwatu muici ndari mwene ndengurani na murogi ndari mwene kihuru mamira mundu. Karumbo kau kageragia kuonania muici ni outcast thini wa society ya Mount Kenya region. Na muici ndakoragwo ena platform thini wa Mount Kenya region. Koguo ithio twauga atiriri na kirikanio kiugaga ati turima menyaga o muti uri menyekaga ni undu wa maciaro make mauo. Muti mundu ungiciara maembe ndungiciara macungwa. Niona nyita Gatonye. Koguo aturenda kuria atiriri aikorwo ni turona mundu ena tendency cia wici. Kwena ciuria wa norua cia wici na nduri wacoki na ndurenda kuga. For example, nituragia deputy president atiriri muka oyo waku wa Weston ni wikarire ni mugunda wa itu wa thirikari woire ndenda gucokia kiuria kiu. Tukamuria atiriri na weto no athitangitwo na kuia mugunda wa KPA Kenya Port Authority uri wikuria Ngong'u ni makana tima ndenda gucokia. Tukamuria atiriri na tondu andu aria maungumanagie monde marorira gwaku ta mundu agwitwa Rigathi Gachagua na mundu agwitwa Obado na aria mangi andu acio ni arataku. Ni aratake na ni umakanagia we associate na arataku atia. Gikuyu augire atiriri mucera na mukundu ekaga atia akundukaga otake. Ugu ni Gikuyu augire na andu acio ni oturero tumamenyere muno tondu aikorwo ni araia thirikari ria yite thirikari araia ndawa ciaku cia thibitari, araia macini ciaku cia dialysis, araia macini ciaku cia transplant ya ngoro na mbigo, araia barabara yaku ya rami, araia mai maku uturo kuoga mai na mutungi, araia security yaku. Mundu ucio niwe araia. Tukauga atiriri ni tukwenda turore mundu ena integrity under chapter 6. O tukiestablishaga institutions iria turaestablish cia DCI na mundu egwitwa EACC Anti-Corruption Commission. Lekena ithio tutikabe institutions itu ira munene muno wa gutindeka ikirwa na IC aria ithio tuthurite. Koguo tukwenda twambirie kuruira na IC ayo obare thini wa polling station. Aikorwo ni mundu ni muicira ni mungumania na aramenyeka ni mwiu. Leke tumuige kando. Tutekuga atiriri ndari arobwa. But we have already suspected you.
ati we wi muici koguo reke tutikabe institutions itwira mwene muno twambe tumaige kando mundu ambe etherie tondu ona rire kanithani ungituika suspected ati ni wikite mabitia o manini mundu ambaga kurugamwa nginya ucirika ukero nginya ucirika ndukaria nginya giathi kia mwathani ndukaria ukambu gwikara kando nginya urikatia nginya uritheria ni ithu tukiria Kristiano ri aikoro mundu ucio ni arugamitwe kanithani we wa mwitikira niki and then this is also a challenge to our churches aikoro mundu ni aratuika ni ngumanitie mbeca cia bururi we wa mwitikira atia aikoro neighbor waku angia nguku yaku na nguku ya neighbor mutungatiri okerwe ndegwa njiro ni araire nguku yakwa tomorrow kanjira ndegwa njiro goke kwa mukira giathi kia mwathani na I have not still been proven guilty no ni ukurugamia giathi kia mwatha Gachagua delitwa Gachagua egwitwa Rigathi Gachagua ri na ni aratuika ni ayite 12 billion ri wa mwitikira niki kanithani gaku we mutungatiri na korwa na ningurie guka wa Nairobi ni egutucokire tori mutungatiri ngenda kuga atiriri no nginya tuyuge kuri hindi ya itheru nete itheru kabindika atia kaindi meruka andu acio marathima kiugaga ati riu Uhuru gutiro irarutite ona andu aria marutite wira tutigutinda tugitindanira na uringi ona mundu angeruta wira ta kanini kega kundu gwitwo Kieni ucinda kona kura na kanini kega hindi no turaria uguo akite kilomita 400 na niyo maroiga ni Rigathi wa Gachagua areka atia aranirira king'ang'ani na andu makiani makerwo atiriri ati mundu egwitwa kanini kega uyu wakite kilomita 400 ti mwega ure mwega ni Rigathi wa Gachagua uyu wiyete 12 billion. What a ridiculous story is that gatonye ati andu manyire matigane na kanini kega ure wakite kilomita 400 mathure Gachagua kuria mathira ure aratuika ni ayite mbia ciao 12 billion to tukorirwe twina ngoma no tukorirwe twina ngoma no tutwarirwo mathare na ngwicire ni andu mekwenda mambirie ku expand mathare andu aria maratwira gutondu kuri andu twagirwo gukoro mekou me mathare ni undu wa icio tukwenda turore maundu ure mabana makauga atiriri ati mundu egwitwa mubunge wa Limuru atiragirwo ni guthurwa ati tondu wetu wa UDA turathura ciiko cia mundu kana turathura kiama UDA cio ri ni atia yikite kuma Rigathi Gachagua atonya UDA kuma Ndindi Nyoro atuika wa UDA kuma mundu egwitwa Kamani Icũng'wa atuika wa UDA na aria othe a UDA ambunge ma UDA ni atia mekite nginya kuria parliament ni maabandonire parliament aturaga atwiraga atiri William Ruto ati ena mbunge 150 members of parliament 150 members of parliament muthenya agatonye muthenya omuthi mangienda kuga ni mathi parliament mendi watho maguta maikuruke matingi batakuwa mendi watho ucio mangiuga ni mathi thiini wa parliament mendi mauge mbeca cioke thiini wa counties ire turendaga kureta na BBI 35% kiti to mabate kuruta wira to ucio riu aratinda agitwira atiriri to nginya wa mendi gatiba nigetha mbeca cioke thiini wa county no irosi no rutirwe bunge murarega kuruta riu niki why are you not working today and you are 150 as you say andu aya ri ni gutukua maratukua wana ni gututhoma maratuthoma wana marecira ni maratukuira meciria maitu no nguga atiriri reke tuthii na mbere kwaria ta Mikaeli ure wanagirira akiugaga andu ni mabithukiritwe ni thu na tumenye thu citu ni ira iravura maendeleo ati kanini kega gatuika ndangithurwa mundu ria wiyete mbeca ati no wina bata gukira andu mandu mothe they should be ashamed. Holera ekatobe tutithia hanini ni tugucokereria na nyambe nguhende tweno ya Super 5 Super 5 igacoka na njira nene muno haha ni haria we wina mweke wa kwihotanira mbeca bari na Super 5 uria guthiaga ni ati we ucaguraga namba ciaku ithano cia munyaka ugacoka ugetera ndagika 10 ndagika 10 niguo makoragwo magika draw. Alright, koguo we wacagura namba ciaku ithano cia munyaka ugucoka uthie haria ha M-Pesa paybill number the 299-555 299-555 account name wikire namba icio ithano ciaku cia munyaka urumanie na kiugo kameme amount
Uthaka na ciringi kuma 20 kinyagia ciringi 1000 muno makiria na ndeto njega yaha ni ati wathaka Super 5 no namba ciaku ciage kuma draw-ini iria igwikika thutha wa ndagika 10 we namba icio ciaku igutinde gicokia draw-ini ciothe igucokia draw-ini ciothe iria ikurumirira muthenya wothe nigetha we wone mweke oroge wa kwihotanira na igicoka kuringana ukahorerwo maita igana rimwe uri guthaka Super 5 299 555 thaithe tugatiga ndagika 17 Mathaa ukimenyithio ni Auckland Jumamothi tariki 6 na kiumia tariki 7 Auckland ni maragwetera